Mwaki uyu uria uratuika uranjiriirie ta thaa 9 cia miaraho o riri mbura iranjiriirie urakorirwo ugicina indo ciothe hatari kindu kiratharirwo no gutiri mundu uragurarire kuona ene mucii matirari kuo. Igua turaiguire kindu giatuthuka kuratuthukire kindu kiragamba niguo turoimire kuria kiuma guo ndirakora rumu yao ya toro yothe ina mwaki. Riu nie ndirambeirie kuga mbu tondu ndiri no ndungi ngirahotire guteithia. Andu a itura ni marageririe kuhoria mwaki uyu no urarema riu makienda uthuthuria wikwo na family no kuheo uteithio niguo mahote kwanjiriria muturire ringi. Tie kanyamu kangiri nako thiini wakwa no nguo no njikirite mwana wakwa na mutumia marathite kanitha uicokera ria uria kuma kanitha ri ni magera wira-ini maraingira wira-ini riu magikinya guku marakorio marahurira thimu kwi mwaki already orani ni hurio thimu na ngerwo kwi mwaki. Kianjiriria kia mwaki uyu gitire kiramenyeka riu andu a family no makihoya uthuthuria bara nginyo wikwo. Niguo ndirakorio gutire kindu githarirwo naki indo ciothe ni iraheire kinya mabuku ma mwana nguo ciothe gutire kindu turatharire oguo ndi noguo turi na mwana wakwa. Handu-ini ha Inooro TV kuma Bibilioni Ngararigari Muru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.